Tunamuita Sama na pia anaitwa Father. Tafutia PS Ice Cube. Ama afungwe. Amefungwa goli ya kwanza. Natoka nje na kwa nini? Bado ngogoni muita nani huyu? Anaitwa Mondo Golwa. Tunamuita nani? Daddy. Huyu ni Daddy. Fathers diocese ya Nyeri diocese na fixed income traders kuria Nairobi Security Exchange turageria oho kuonia beũ njithi that mafather ni maranyitanira na andu na oho tukageria kumuonia that these are there are opportunities andu metikira githomo there are opportunities that can be there riu hari kindu gitagwo role modeling tukamarehera andu taya nigetha makona andu aria mathiite guthaitha na njire our county commissioner, regional commissioner, our police chiefs. We continue the vigilance. So far netugeretie we can see that we are doing what we are doing kugeria kũhũrana na horo wa mihadarati, but no ginya tuongerere tondu bado ndiguku matũra-inĩ nĩ ndĩraigua kũndũ fulani ukaigua irabu imwe no ira operate nĩraigua haha ukona anake ukona ntukena muno nĩ ũrĩa mũnoka ũtũteithĩrĩria ũhoro wa mĩbira tondu aingĩ mathiaga kũrĩra drugs-inĩ no mũbira no atũcokanĩrĩria hamwe tukahota kuona atĩ athaki na yuthi matirorĩra drugs-inĩ ũguo twateithio nĩ PS gũcokanĩrĩra hamwe rũciũ rwitũ rũroneka nĩ rwega mũno tondu nĩ ageria moka makageria gũtwarĩria na gũtũguide njĩra iria tũbatie kũgerera na gũtuonithia rũciũ rwitũ tũrĩ akenu rĩrĩa wa cooperate na andũ taya mena mbia at least ukaigua nawe mũkenu no tũkene mũno mangĩbangaga maingĩ nĩguo tũkahota na junior taya no ma improve.